Huruma ni hindi twiriga guka ta team janjo tukiaria tugetha kihonia kia mwana wi hau na ni tururitio ihinda inene muno no ni njui Ngai ni agugituteithia charo kwendaga tu ni reke ngikuire riu anga ni ngurera njuri tondu ruroka kuria haha kihara uri na matharau. Jacinta Wanjiko wa Muthoni. Wanjiko. Okay. Kuma Huruma. Rĩu rĩ nĩtwarĩ nawe mũthenya wa Saturday tiguo? Nĩ ndokĩte Saturday. Rĩu rĩ ta njĩra atĩrĩrĩ nũ ũyũ wethaga? Njethaga my brother. Your brother? Etagwo ũũ? Etagwo Isaac Maina. Na nĩ arĩ nickname. Etagwo Kang'ong'ori nĩ andũ. Tondũ nĩ arĩ na gathĩna ka mwarĩrie. Nĩ gũtondoira atondoiraga? Ti gũtondoira biũ, kũhana ta araria na kũu thĩinĩ ehingĩire mĩario. Okay. Mũndũ gwĩtwo Isaac Maina. Mwaciarĩtwo mũraigana inyuĩ? Mũndũ gwĩtwo tũciarĩtwo tũrĩ atano. Na nĩ niĩ mũkũrũ. Na we nĩwe mũkũrũ? Koguo rĩu Maina wanyu? Maina nĩ wa kana. Orire rĩ? Orire 2014. Mweri wa ĩtano. Mwamu wanyu eho? Mami ndarĩ ho. Baba wanyu? Ndarĩ ho. Nĩ mwarĩ na setup ta ĩyo ya mami na baba kana mwareretwo no mami wanyu peke yake? Twareretwo nĩ single mother. No mami nĩ macokire makĩhana ta macokanwo na baba itũ ihinda baba itũ akorirwo arwara. Koguo gũcokanwo kwao macokanirwo nĩ ndwari. Na macokanwo baba ndaikarire mũno no gũpaci apacire. Rĩu twacokire mũciĩ after baba gũpaci. Mwacokire mũciĩ kwa baba. Kũ rĩu? Kĩgumo. Alright. Rĩu rĩ Maina rĩ orire 2014. Mamu wanyu ahurũkĩte? Mami witũ ahurũkĩte 209. Maina orire na mĩaka igana? Ndingĩhota kũ-identify. Arĩ mũndũ mũgima? Arĩ mũndũ mũgima. Na gũciarwo nĩ warĩ? We wĩ warĩ? 77. Okay. Na we nĩwe mũkũrũ? Nĩ mũkũrũ. No akĩũra 2014 nĩ ana gĩbandĩ gĩake? Na nĩ arutaga wĩra o mawĩra kũrĩa akĩrutaga? Maina arĩ hustler. Maina manyarĩ ithuĩ tũreretwo na mũtũrĩre mũritũ tondũ gũtirĩ mwana witũ aikaraga hamwe. Nĩ gũka tũkaga tũgacemania kwa mami. Rĩu Maina witũ arĩ hustler, arĩ survivor. Gwĩciria nĩwe ciana ici survivor. Rĩu Maina umaga rũcinĩ agacoka ithaa rĩa hwaĩ-inĩ. Koguo na mami agĩkua atigire Maina survivor. Na kwĩ mũthenya ũcio orire Maina aumire rũcinĩ na akĩnyua cai gwakwa. Na ngĩmweterera o ta kawaida ũrĩa ndĩmwetaga. Maina arutaga wĩra ũrĩkũ? Arogotaga waste. Rĩu auma rũcinĩ rĩ ndacokire hwaĩ-inĩ. Na ngĩrigwo karĩ kĩ ndanoka hwaĩ-inĩ. Ndarokire Huruma police station. Ona umbi ĩyo nĩ kũrĩa ndĩramĩethire ndĩramĩaga. Ndaroka Huruma police station ngĩrwo ndonekete na ndikaripoti gũtakinyĩte mathaa 24. Nĩ ndagĩire na wasiwasi ngĩambĩrĩria kũmũcaria kinya base iria akoragwo tondũ base yake yarĩ Isiri harĩa Pumwani maternity handũ haikaraga anake aingĩ mũno ma-survivor. Ndathiĩ nderirwo ndonekete erĩga hoiyo. Ngĩthiĩ na mbere na gwetha Maina. Maina ndamwethire mĩeri 3 nginya mocarĩ. Mocarĩ nĩ thiĩte nginya hĩndĩ gwatangathĩtwo kwa Mwangi wa Iria atĩ kwĩna mĩĩrĩ ĩtarĩ nene. Na tondũ ciana ici nĩ cia gũthiĩ nĩ ndathire kũmwetha nginya kuo na ndigana kũmuona. Rĩu ndagĩka ya mũico nĩguo nderirwo atĩ Maina witũ anyitirwo na bangi ene. Mũndũ wendagia bangi hau atĩ ona thigari akĩũra hau Pumwani agĩtigĩra Maina. Maina akĩnyitwo. Nĩ njera ĩrĩa nderirwo athire ndathire njera ya Ruiru na ndionire Maina kũrĩa nderagwo arĩ. Rĩu ohirwo mĩaka igana? Ona ndathi borithi ndonekaga. Isaac ũrĩa ndakorire etagwo Isaac Kamau wanyitĩirwo Isiri na ũrĩa ndetĩirwo tiwe. Alright. Tũraria ũhoro wĩgiĩ mũndũ gwĩtwo Isaac Maina ũrĩa worire 2014 na nĩ mwarĩ wa nyina na Jacinta Wanjiko na ũgatuĩka anyitirwo na kĩanũki kũrĩa kũrĩ gwĩtwo Isli na agĩkĩrorio ya Kang'orio na Kang'orio karĩa atwarirwo
mwari wa nyina wa Wanjiku athii kurora ndamuonire Maina niwe turetha ya gukorwo ringi ni wa naigua uhoro wigie Maina kana ringi we wina uhoro wigie Maina no nyende utwaririe kwitukira Maniaro original fan page uthii unyandikire hau ni hari namba unyandikire message twina mwari wa nyina na Wanjiku go nyita ugeni we ageko ni hindu wa woka na ngwire guku ni gwa Kameme kayo ka muingi na Kameme TV kundu guku kwina Ngai niguo twatongorio na rwimbo ati kundu guku kwina kwina Ngai ni reke gikwira ruru rwagirukire na ni makapu maroka meri gwiciria riu ni nonga ni Valentine ya rwagi tondu maroka marwagi meri le mundu gwitwo gitoero riu Ngai agiguteithia uthi ucemanie na ndayo ndaigua muthoni akiuga no mirehe tondu ruroka kwanja o haha kihara ono soft riu ri tukiugite tiga tukiyumiririe we na ndenda we wibanga na mbeca ciaku thiini wa paybill number niyo 767672 account name unyandikire ndemu wakeire uthi hari ha paybill number 767672 account name ndemu wakei ha amount wikira igana rimwe riu kindu kiria gwika jackpot ni 350,000 na wa mwisho few ni 500,000 Kenya shillings mundu umwe bas we uguo niguo gugithie we wibanga narua tuthie mundu gwitwo Wanjiku ndira waririe your brother hari we wi hau waririe mundu gwitwo Maina mwirenie Maina ni mwari wa nyukwa Wanjiku watutigire kuria Huruma na njigua ni kunyitwo wanyitwo hari agikorwo uri twiho ndari tokorwo kiri agikora ni watha mirara waigana all right mwire uri okuo na agikorwo ringi ni aratuigua oke gukugwa Kameme ithe tiguo all right Isaac Maina na muthoni ni ukurehetwo nyamu turia twitu Isaac Maina nani sister yaku Jacinta Wanjiku na twatigitwo ni mamitu turi atano niwe ucio niwe uria mahuritwo mbica na nugu okay Maina niwe ucio mahuritwo mbica na nugu na twatigitwo ni mamitu turi atano kungikinya wathira ni mathina maria twageragira kana maria wonaga ngigerera coka riu ni ndatwikire ndi kanyamu ingiona tungirianira ndukamake ni maria mothe watigire ni uria ungiuka hana noguo ngukwamukira nikia tondu ni njuragia nari korwo ni kaburi nyonaga uria nyonaga ka mami ngaiganira kaba ngicoka mucii ngoro yakwa iganire uririkana ndatigitirwo ni nyue muri atano ni mami na gutiri uri wanogia ona umwe koguo ucoke mucii ngoro yakwa iganire na ni ngukena na ndiri ndathama nduraga Huruma o haria wandigite ciugo iria ciari na Wanjiku aroiga gikorwo ringi ni thina watumire thina ni utumaga andu moranwo kana ringi mundu akiumagare angikorwo Maina worire ni tondu wa thina mwari wa nyuku aroiga riu Ngai ni amuteithitie ena kanyamu mungirumanira Maina mundu gwitwo Isaac Maina na wakoragwo haria base ya haria Eastleigh no nyende wanirie nani mundu gwitwo mundu Wanjiku we ndukamake wira ni twawanjia na Ngai ni wakurehe Maina kuria hurirwo mbica mena nugu nonga kuria kundu gwitwo City Park City Park haya tondu kuria ni City Park muthoni wari wathie City Park nikaritwo etagwo ni andu nickname yake etagwo Kang'ong'ori agikorwo ni uratuigua tondu ni ari na thina wa miaririe ni aragia king'ong'oraga we Maina Kang'ong'ori agikorwo ni uratuigua we twethe agikorwo ni uratuigua kwa gukwa Kameme kayo ka muingi riu iyo sister maundu make ni mokire wega etiguo riu ni kibekaga ndika biacara kanini ndutaga ona koti kau kanene riu we kindu mungiria twi kindu tungiria ti riria ndari ti uria twariranagira tukaga wa gwitia tukariranira ithuothe asante ni oke ndinginoga niwe Ngai nowe uwika wega Ngai akurathime aya riu ukumira hau he muthoni uthii tukure riu niguo tureherwo ciongi Ngai akurathime ino ni tabarira ya njanjo guku ni gwa Kameme kayo ka muingi na Kameme TV
na ndĩrenda gũgũtũma kũrĩa gwa cheza sita ũndũ ũrĩa ũreka no kaũndũ kahũthũ mũno ũraora star 675 hash star 675 hash maũndũ maku magaikara makĩrĩ chonjo na rĩu nĩ kaũndũ kahũthũ mũno wahũra star 675 hash namba ciaku cia mũnyaka gatagatĩ ka 1 na 6 ũciĩkĩre ũrĩa we ũkwenda. Rĩu no ũthake na ciringi 40 maũndũ maku maikare me chonjo we hiũke na 200,000 Kenya shillings harĩ ha amount ũgwĩkĩra ku no wĩkĩre kuma no wĩkĩre ciringi 40 maũndũ maku maikare me very namba ciaku cingĩhana ciothe ũraikĩrio 200,000 Kenya shillings na draw ĩkagwo hau thimũ-inĩ yaku ti atĩ nĩ gweterera maũndũ maingĩ. Aya mũndũ ũgwĩtwo mũrugĩtwo Monica wa kũrĩa Gĩkũyũ ũranjĩra nĩ wĩka fumigation koguo atĩ no tũkũhe wĩra ukawe thiĩ ũka haha kameme kayo ka mũingĩ ũmerewe nĩ ũraiguire gũkũ nginya kwĩna marwagĩ marĩa maciara mahatha we ũke na ũheane rĩu ũhoro ũrĩa we wĩkaga wata kwĩherwo wĩra. Ngai wanjĩra atĩ mĩtambo ndĩranyita onaki wambo itanyandĩkĩra nĩ kũgũkũ. Aya njĩra nĩ kũ yambe ĩrorwo oro rĩu mũthee karibu sana ũikare oro harĩa na gathimũ gaku ngwĩciria kana onengere ngari athiĩ na kona nahau tondũ ya gũcoka ningĩ kagambe ningĩ kĩũndũ kĩngĩ gũkũ aikara oro hau kũratuĩka rĩu chalo atĩ nĩ ĩrarengarenga mũndũ gwĩtwo Gĩtoero changamka ũnjĩrĩre andũ a technical Gĩtoero ũnjĩrĩre andũ a technical rĩu atĩ gũkũ TV nĩ ĩreka atĩa nĩ ĩrarengarenga. Mũthee ũkĩrĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. We wĩtagwo? Niĩ njĩtagwo Christopher Mathenge. Christopher Mathenge. Kuma mwena ũrĩkũ? Kuma wĩyũmĩrĩrie. Wĩyũmĩrĩrie. Mwena wa Ndaragwa. Mwena wa Ndaragwa. Asante sana. Rĩu twĩna Christopher Mathenge kuma kũrĩa wĩyũmĩrĩrie mwena wa Ndaragwa na rĩu nĩ okĩte nĩguo tũmenye cira wake ũrĩa tũkũ handle. Rĩu we nawe ũrĩa ndĩrenda we wĩke cira waku ndĩrenda kũ handle we ũranjĩrorera nayo ũrathikĩrĩria ũndũ mũhũthũ mũno we nĩ njũĩ kĩrĩa kĩrakũgia thaa ici nĩ kĩng'otore na we ũrĩa ũgwĩka ingĩra thĩinĩ wa paybill number 767672 na ũririkane kwĩna bonus ya 50,000 narua icio no cigũteithie na njĩra nene mũno kana 350 kana ũrĩthiĩ na 500. Paybill number ĩrĩa ndĩrenda we ũhũthĩre nĩ 767672 account name K amount 100 bas tũthiĩ kwĩ mũthuri wa kũrĩa Ndaragwa mũndũ gwĩtwo Christopher Mathenge wa Maina. Mathenge wa Maina. Rĩu rĩ kuma kũrĩa Ndaragwa. Kuma Ndaragwa Nyahururu. Nyahururu. Rĩu rĩ ũkĩte gwetha ũ? Njũkĩte gwetha Christopher Mathenge. Na nĩ gacũcũ gakwa. Christopher Mathenge. Karĩa nduĩtwo nĩ mũirĩtu wakwa. Rĩu rĩ rĩu nĩ kaguka tũkĩgeta kaguka. Nĩ kaguka. Ũkugĩte gacũcũ? Gacũcũ na kaguka na ũndũ ũmwe. Rĩu rĩ gaka Kamathenge nĩ gagũciarwo rĩ? Nĩ gaciarirwo 207 February 20. Koguo 2017 kararĩ na mĩaka 10. 2017 kararĩ na mĩaka 10. Rĩu gwĩciake na mĩaka kĩndũ 15. Rĩu nĩ karaingĩrie mĩaka 16 February. Na nĩ kamũrutwo ka Nyahururu High School. Na karĩ form 3. Okay. Koguo nĩ ũĩ kũrĩa athomaga? Niĩ nĩ njũĩ kũrĩa nĩ ndĩmũrerete. Na nĩ ndĩmũrĩhagĩra school fees. Na korire rĩ? Korire mweri 26 December 2022. Na rĩu Kamathenge gaka rĩ mũikaraga nako? Nĩ ndĩkarerete. Nyina nake? Nyina aheirwo agĩcoka thukuru. Acoka thukuru ahetwo arĩ form 2 arĩ form 3. Agĩcoka ngĩmũcokia thukuru wa form 3. Kumagia hau agĩcoka arĩkia form 4 ngĩmũtwara college Nakuru Institute of Science and Technology. No ndakĩenda gona maica make makorwo marĩ mega. No rĩu niĩ nĩ ndatigĩirwo kana karĩ ga ciumia 4
nigetha agithome athome na ahote gugeteithia na ateithie mwana no mwana ni ndarera na kera no ndiramuthomithia kumagia hau ni acokire akirikia thukuru na arikia thukuru akiumagara na agithie na akihika okure acokire akenjira akinyandikira message ati emoko-ini mega no ndikimuonete kumagia hindi iyo kuma mwaka uriku kuma hindi iyo no ni ndiacokire riria ahikire ri wanjira ni arikitie form 4 na arikia college koguo ni ta arikirie college ri arikirie college 2009 riu nake guke disappear ri hindi iyo ndacokire mucii arikia thukuru omwiriga ri ndimwiriga hindi iyo 2009 no ni anyandikagira message na agakenjira ari oho riu akwiraga akoragwo moko-ini mega riu moko-ini mega ni witigu gutiri riu ni akegwo ni kumenya ati gutiri kundu gwitagwo uguo akiugia atiriri agikoragwo na guku Githii na tondu ni macokete guthii Githii muno andu aya ni ndigiria kana agikoragwo na guku Baruya ikahani nako akwirire ni nako moko-ini mega tondu anjiraga ena mundu ndina mundu ona ndegũkiuga mundu no ona ndegũkiuga eku na ni mundu na ni muthuri wakwa na hindi ni gukinya na ituguka nyina wa muiritu uyu eho kana mutumia waku mutumia wakwa ariho na mutumia wakwa nake niwe tukirete nake kana kau no kindu kiria mbere ingienda kuga ona kwa nyuma na ngobia tiga ndigire kuria thene ingia kurutira we muciari mwega we tondu ni kuri aciari ciana magiaga ciana cio ikagia ciana akarakana na akaingata mundu ucio mwana ni ndwekire uguo no kimurerera mwana na ngirera mwana riu mathengeri kamathenge gakari ni gaikaraga gakuria uhoro wa nyina gatire rafu ya nyina ni gateire rafu ya nyina tondu na gakiohiga kohegire gagikora guka na cucu na gikora cucu riu kamwe ona ringi gagetaga cucu wa mami ona ka thukuru ona gathie thukuru ona kamwandikithagia mami na kumagia hau ri ni gakurire na tugigatwara nasari na twagatwara nasari koja twagatwarire nasari ya academy private hau ni karuhene ni ugeretie tugicoka for one gahituka gatuika ni gathie form Australia 1 twagatwarire ya academy oguo twaranite nako etagwo Lumamwe Academy na Lumamwe Academy ni kwa ararekeirie 2020 acokere ningire secondary akigira Nyahururu ni akite wega akigira Nyahururu na ya jukumu anyitete ki ari na 356 ucio akigeretie fiu riu kamundu gakari niki gegwika ni kari na mathina gatire mathina meciria tiga no ngahi mokire thutha wa ni kari kora ringi gatire kora na gatire kararaja na gatire kauma mucii ori noko ni karire thiguku na gakiria thiguku o wega na karia thiguku o wega ri gagitwira ati ni gathi guthoma he mwiritu ndoritie guthomagira Egerton University na mwiritu ucio nake ekaga science and mathematics that is ekaga chemistry na mathematics na kamwana gakwa na ndio ona gatireka wega riu ndathire ngimu request agekaga tuition na ketondu ari thadi ari akijiona nicio njikaga na akiuga ni akwambiriria guteithia mwana ucio na ni agutigirira ni akachapu tondu mwana waranjira nie nguka ndi wa university na ndiguthi ona university ingi nie nguthi university ya Nairobi uguo na kona ni wendi indo ciaku guko na ngikohe kamugunda wiciragia ukahe wiharirie wendie nie ni nguthi university na ndikenda ona mugunda waku wahe githomo no wahe indo ciothe cio ni mwana mugi tiguo chalo riu thina wakwa ni ati aranjiraga hindi na kurahingirwo hindi ya December ino mahiga hindi iyo na akanjira nguka umenyage ndi utheri waku ukuri o thina riu no ikuriro-ini riaku ri ni ngaguteithia na kumagia hau riu thina wakwa na kila kigiragia turie na cyo aturaga riraga ni mieri ria twahayagwo ni kana kau na hindi ciothe ona gatire icera na kana kangi
o hindi ciothe ona kari o mucii compound nä karä na thimå kari hindi o goka kahinga thukuru ri nä kaheagwo thimå nä cũwe gakamwĩtia ya cũwe iterera å guo rå nä rå gano rwa kä eha na ni nä tå raigua kä eha twaigua kana ga kahä kagwetwo nä tondå maå ndå nä magarå rå kä te ti å rä a kwarä na rä u gå kä hanä te ta å rä a ndige kwamba kwaria ndeto yo no ngwenda we gukwira we haria uri na kuria uri ni ndiroka we king'otoro giaku ni ugukiamukira ndira gutuma thiini wa paybill number ni 767672 account name unyandikire ndemo wake tu yakuire gwika draw ya thaa imwe koguo 767672 account name K. Haya riu ri mundu gwitwo Mathenge riu ri ni ndiranyita ruo rwaku rwa kana gaka na ni murari na high hopes na high hopes na high hopes kana gaka no gagucoka thank you ni gagucoka na ndirenda uthikiririe kuma kwi kanwa-ini gagakwa ati kana kaone gagucoka thank you na showe to ni njui ni aratuigua haria ri showe ni ararira ni aratuthikiriria kana gaku mundu gwitwo Christopher Mathenge Kamathenge kau karamwiraga mutikaria thina mwakura no gegucoka na kioneki giako githie na mbere thiini wa ritwa ria Jesu amen riu ndenda wikarite hau ri ndu hinya wa kanua ni kari hinya wa muoyo na gikuo ndirenda riu wite Mathenge umwire Mathenge Christopher ni guka wanyu ndi guku kwa njanjo coka mucii thiini wa ritwa ria Jesu niguo Mathenge ni ngwendete na tukwendete na cucu wanyu ririkana uria tukurerete na tugakorera na wendo munene muno na nduri wagakinya nguo na nduri waigatwo thukuru nduri waigatwo ona kuma uri rumamwe nduri waigatwo ona kuma ona uri nursery ona kinyagio na Nyahururu high school nduri ona nduri na balance ona kumagio na umuthi nduri na wendo na ndiremetwo ni guguthomithia na ndi na kioneki giaku gya wendo waku kahinga ndakuria haria uri Mathenge ta mwana wakwa nyendete witikire gucoka mucii na witikire guka utukore twina cuguo na nitugukena na nituguthira kieha andu a family yothe matindaga makihoya Mathenge ni undu waku andu aitura othe maturaga mahoya gwitu tondu ni matwendete na ni makwendete ona ni undu wa mitugo yaku uguo haria hothe ri itikira muthenya wa umuthi ndikwa njanjo na niko kari na niko kau umuthi ndikwa njanjo itikira guka nigetha ucoke Nyahururu high school na utuhorerie thi ngoro tuone uri muoyo na tucoke tuguthokie Nyahururu high school na nitugukena muno ungiuma na thome o uria waumire na thome mweri 26 ukiumagara ugithie no muthi ni tuturaga kumagia hindio tuguche ni ngucharitie Karatina gagucharia Sagana gagucharia ona kinya Kutus gagucharia ona kinya Ebu na gagucharia ona kinya ona Kirugoya na kuguo othe ona makutano ya Mwea na kuguo othe ona ndikuonete Mathenge haria ri itikira kunjigua na itikira kunjiguira tha na getha ndige guthumbuka ndiathumbuka ni undu waku tondu ndiathumbuka uguo tondu ni ngwendete na ndaire kwagu kaguo Nairobi tondu no ndaroka kwa njanjo tondu ni marahete appointment na ni nguhoya Ngai njanjo eture na njanjo iture isavaga andu uria indeithitie tondu maraheire appointment direct na ni thengio muno asante thank you we Mathenge agiko ni uratuigua we coka na ruwa coka na mucii we ni we utheri wa guka wanyu na cucu wanyu na hangikorwo he mundu woire mwana uyu akimutwara kundu cokia mwana uyu tiguo ithe wa Mathenge guka ndeke ngwite nawe ona ni nithi na no ni guka we hatire tofauti una miaka igana ni ndina miaka 71 leo 71 and you're looking very strong and young thank you ne kuiga ni ruwa kiubuthuki ndire danywa kiubuthuki kuma guciarwo gwakwa kianuki ona kioneki kiu gita ukianuki ndire ndakinywa na ndikunywa tondu in the name of Jesus we ni uraigua we ni ndo wa Ngai we gitoero nie gwenda gitoero igwendaga ndageciria ati amberie ningi kuhutia kianuki na riu ri ndenda ukumira haria ni ukuonio uri kuma ni mundu gwitwo gitoero na uthio kimwiraga ati indo icio itiko ci njega thengio muno no ti ati ni anyuite asa
May God bless you. Riu uri ogwika ri uthie wire your wife your darling omwitaga atia ndimwitaga Philomena Wanjiru karito gakunania kana inyu mutiakoreire macio tutiakorereire ithuĩ ndimwitaga Ochwe wa Mathenge no nĩ my honey we wĩ chonjo rĩu ũthiĩ mwĩre atĩrĩrĩ we nĩ warehe ũhoro kwa njanjo na rĩu Manyarĩ na Nũngari rĩu mena ũhoro ũcio na gũtirĩ na nduru tũgũkũrĩhia na mwana nĩtũgũkũrehera thengiũ nĩguo Ngai amũrathime thank you so much thank you very much ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Christopher Mathenge na Christopher Mathenge oimĩte kũrĩa Ndaragwa Nyahururu aretha kana kamwana getagwo Christopher Mathenge na Mathenge arĩ form 3 rĩu arathia form K rĩu arathia form 3 na nĩ njũĩ mwana ũcio nĩ egũcoka aya thank you ndĩrenda umĩre harĩa ũhoro hau nĩguo tũthomerwo mohoro na nĩ ndeto na kĩeha higa mũndũ ũgwĩtwo Mũthoni nĩ ndeto na kĩeha tondũ warora statistics ũrĩa kũrathiĩ rĩu thaa ici mũndũ wĩna kana gaka hĩ rĩu nĩwe ũramaka ona rĩu Mũthoni ona matiratinda nĩ watia Ngai nĩ mekũhurio hapana rĩu twana twatũhĩ nĩguo kana ugaikara ũgĩkoragia he mũndũ ũkũhutĩtie na gũkũ thutha nĩ wega rĩu tũkoragia ciana no kamwĩra mũndũ agĩkageria rĩu ona kaba magĩtugutanie na oige mbu tondũ nĩ kũũru mũno tondũ ti kwega rĩu tũkiugĩte atiga Ngai witũ agĩtũgitĩre rĩu ũrĩa ndĩrenda we wĩke nĩ ngũbanga na kĩng'otore gĩaku ndagĩka icio itigarĩte igĩrĩ we wĩbange na paybill number nĩyo 767672 account name wambe wĩbange na ndemwake amount wĩkĩre igana rĩmwe 767672 rĩu nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo Wangũi haha atũthomere mohoro ma thaa ĩmwe Wangũi ũka mwena ũyũ Wangũi gaitũ nĩ gokĩte Wangũi nĩ ndarĩ na my sister wetagwo Wangũi nĩ gũtirĩ rĩtwa tũtarĩ Wangũi Wambũi Kĩbũi